479,791. Ndirenda kuria mahinda, ndirenda kwambia kuoya. Uyu ni muthuri wa mutumia uyu, na nitwokire gwaku na tukirugama nake athikiriria ki shiringi 50,000 kuma ya family ino ya Rebeka. Mauna iyo wega Karangu ndugamite haha, Karangu ndugamite haha, Karangu kajimu maine kana matika inyo so kama maine biuka bimuine yakwa nidatumiro 50,000 ni mofam Nyiri mofam wa makorobia ajira kunengere 50,000 nake mundu witwa Mheshimiwa Muthee wa kuria Narok East nake Muthee anengera 10,000 riu nacio ni andu a JCM riu ndenda urugame hau tukuoni muvia Ngai ne akugwai aya uka mundu witwa Murage uyu etagwo Murage wa Modern Furniture kuria Nyeri na ni wa JCM na Murage ni kuingiriria 20,000 na ni njui wina cio Ngai akurathime. Uka Pastor Frank, Pastor Julius Okai. Uyu etagwo Pastor Julius ni wa JCM 3,000. God bless you. Uyu etagwo Pastor Frank ni pastor witu wa kanitha witu wa Qatar kuria Gaf na kenaikiria Karangu 5,000. Thank you Pastor Frank. Uyu etagwo Daudi wa Chris atumaga nguo aici Karangu ekirite na Kenya muikiriria 5,000. Thank you so much. Uyu etagwo Sami wa Tosu Motors endagia gari ona Karangu nayo niwe mwendeirie na niekera shiringi 30,000 thimu ino ina kibao ane cash 10,000. Uyu etagwo Siku Kenya aikaraga bururi wa Iraq niwe JCM we mahiga me kuraya na naikia 5,000. Ndenda kumuonia JCM ni kanisa la watu wote na mundu anegera kindu agacuka thi nigetha. Uyu etagwo Victor kana Satima Paints endagia rangi ona ngithia haria kona ya Kamakis ni ukuona nduka yake hau nakiria Karangu 10,000. JCM ikinyagia matano rema. Uyu etagwo Mheshimiwa Engineer Ruiru Mukuha maracindanaga na kururia cindwo kuria nake naikiria Karangu 10,000. Haya gaibu gaito etagwo Njoroge James niwe admin wa JCM 5,000. Thank you so much. Uyu etagwo Kapenso barute bia ikirie uyu wira wake ni gucora gutire mundu atari acora thi ino aikia cigana aikia 5,000 uyu na ni agatutwara kuria OJ ri mweri 10 September ona ena igongona kuria OJ na ni arehe mbica acorete Karangu na mwari tondu ni mendaine mutige muhure ruhiro wega riu we mucore Karangu na Karangu ni wathi OJ namba ha Frank ndane na namba ya niko namba ni 0728 479791 0728 479791. Oya tagwo Jeff ungithia ha toto ino ya Kiengei haria niwe mwene microfinance yo hau na ni wa JCM na ni 5,000. Mimi nina mabisa masela ko oi enjo agia bao haria bypass no wa JCM etagwo Juges Mahogany na ke Juges naikia giri ciake 10 na Tony Young ni amutuma na 5. Asante.
Oyo etagwo Akibathi nĩ mũini nĩ wa JCM nake nĩ aikia 1000. Gaka getagwo Siko nĩ kamũini ka JCM nako Siko nĩ maikia 1000. Oyo etagwo Don't Stop na no wa JCM 5000. God bless you. Oyo etagwo Miriam wa Mũrũngũ na nĩngeria Karangu 5000. Ole ino wega. Oyo etagwo Wambui wa Jehia nake naikia 1000. Oyo etagia matresi haha Patoi no Paradise enagia matresi na haha nake rĩ na wa JCM nĩarehe 5000. Thank you so much. Oyo etagwo Brayo wa Ndarugu mawe ukisema na kirori gĩothe kĩandĩkĩtwo ũguo endagia mahiga. Yes. Nake nĩekĩra 10,000. Oyo etagwo Diana nĩ ihiga rĩa JCM 1000. Oyo rĩ aumaga Nyahururu oka o Sunday. Etagwo Koi nĩwe chairlady wa kanitha witũ wa online na nĩwe ũturaga njuĩrĩ ici macini cia gũtuma ici we ti kũgũra nĩ gũtuma. Ũguo airĩtu arĩa mwĩ gũkũ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa wigi ici ciĩkĩrĩtwo nĩ aya nĩ ũyũ wĩtumagĩra we mwene etagwo Koi nake nĩekĩra 3000. Thank you. Esther Chege, God bless you. Nĩ mamwe o kĩmũndũ nĩ mũrume etagwo Mũhĩa na Mũhĩa nake nĩaikia 10,000. Oyo etagwo Pastor Gathaiya kuma kũrĩa Kayole House of Hope Church no watigirwo nĩ Pastor Migwi, Bishop Migwi na nĩarehe 5,000. Wow. No yole ena igongona nĩ rĩarĩ mweri 27 kũrĩa Bruce Springs nĩ kwathiĩ kwĩra Mwathani nĩ wega na nĩ wa JCM gaka nĩ gagwĩtwara kanitha. Oyo etagwo Mwangi endagia maguta na ti ma kwĩhaka na ti ma kũruga ma ngari 5000. Oyo etagwo Kĩnuthia oyo ũgabũrwa geki oyo aruga nginya keki ĩcamaga ta ngwacĩ Kariũmangi 5000. Oyo etagwo Kĩoneki na nĩ wa JCM aira etagwo Sami Gĩkeno 2000. Oyo rĩ nĩ ndagĩtarĩ mugate gũtirĩ akorinwo akamatiria gake. Oyo nĩ ndagĩtarĩ mũgima agũtura ũkahona 2000 na nĩ wa JCM. Oyo rĩ etagwo kairĩtu ka